Mabura ma kũririkana muthenya ũyũ matabanĩirio thibitarĩ ya andũ arĩa marĩ na wathe wa meciria. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa NHIF Geoffrey Mwangi oigĩte atĩ harĩ bata kũmĩrĩria andũ arĩa manakorwo na rĩciria rĩa kwĩyũraga. Kũringana na Peris Njeri, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa manahonokio mageretie kwĩita, mũrimũ wa meciria nĩ mũrimũ ta ĩrĩa ĩngĩ. I tried to commit suicide in 1990 when I was in Form 4. When I was going back to school, my box got lost. So when I went back home, I knew I would be thoroughly beaten by my brothers because my father had passed earlier. So I just went home, mixed some spray for the coffee. I mixed with water and then I took and went to sleep so that I would wait to die. Andũ nĩ mabatie kũmanyitĩrĩra na njĩra ya kũmonia wendo na ũmenyereri. Mental health needs to be given a priority in the country because there are so many people who are sick but they are hidden by their relatives. Some are tired and they are given food when they are tired at home so that they don't become a distraction or a disturbance and so that the society cannot know that you have a sick person. Mũtarani wa maũndũ megiĩ meciria Catherine Mutisia nĩ atarĩirie itũmi ngũrani iria ingĩtũma mũndũ ecirie kwĩyũraga. Unapata wale watu wanatoa uhai wao kwa ile tunaita kwa kizungu suicide. Wengi wao wanakuwa wako na magonjwa ya ile tunaita depression, hawana furaha na wanaona maisha haina maana. Na wengine wao pengine wako na shida zingine za akili, ugonjwa za akili kama ile tunaita schizophrenia, kama ile tunaita anxiety. Andũ aingĩ nĩ makuaga na njĩra ya kwĩyũraga marĩ ciana kana andũ agima. Ikuũ ici no cirigĩrĩrio korwo andũ metĩkĩra kwaragĩrĩria ũndũ ũyũ matekũũhithĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wamũyũ wa Wanjikũ.